Gicigo-inĩ gĩa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno marugũririe tabarĩra itiganĩte, imwe ciacio arĩ wenji wa irima rĩa maĩ thoko-inĩ ya Kamwangi. Na oho nĩ arurumũrire waki wa barabara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu, ĩrĩa waki wayo ũkoretwo kwamĩte kwa ihinda thutha wa ene kandarathi gũcerithĩrio marĩhi mao. Ũteti ũrĩa ũrigicĩirie waki wa demu ya Karemeno nĩ wĩyumĩririe, President Ruto agĩatha Minister wa maĩ Alice Wahome arekererie ciringi birioni 4.6 cia kũrĩha aikari arĩa marigicĩirie demu ya Karemeno mbere ya mbura ya El Nino ĩringĩte. Maji ya Karemeno ilikuwa imepita watu wa North na watu wa Thika, ikagotha kona turamonagira mathiĩte Kĩview sasa. Lakini tunakushukuru kwa sababu sasa tumepata maji. Uliza watu wetu wa hapa katika mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii kwa sababu sisi ni watu ya bidii. Nimekubali ya kwamba hawa watu tutawatafutia pesa yao kabla ya El Nino kuwafukuza. So Mama Alice, wewe CS wetu, upange na wizara yako ukuje utatue hiyo matatizo ya watu wa maji wa Karemeno. Ciringi birioni 24 nicio ire gatagati ka ndũgamano ĩno ya thirikari na ene mĩgũnda waki-inĩ wa demu ya Karemeno 2, President akĩranĩra kũrĩha arĩa mahutĩtio na ciringi birioni 4.6. Oho Ruto nĩ ahoire aikari a gĩcigo gĩkĩ metĩkĩre thirikari ya mbĩke waki wa demu ya Ndarugo 2 ĩrĩa kũringana nake ĩkuongerera ihumo cia maĩ kuma kũrĩ thirikari. Lakini pia mkubali ile maji ya Ndarugo tuweze kujenga ndio muweze kupata maji hapa Kamwangi. Lakini mimi naona mumepinga. Ino nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩgĩtungio ũregani nĩ aikari a mwena ũyũ makĩrega kũrekereria mĩgũnda yao. Ruto rĩu akĩranĩra gũtigĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩrigĩrĩirie tabarĩra ĩno gũthiĩ na mbere nĩ yeherio. Lazima nitafute maji niwapatie. Nitafute mahali ingine maji? Na hii ya Ndarugo? Hapana, lakini nitakuja tuongee. Mniambie shida iko wapi ndio nitatue. Kama kuna shida mahali, si mimi ndio ni rais? Si mimi ndio naweza kupanga? Sasa mimi nataka tukuje tukubaliane na nyinyi, kwa sababu hamwezi kukaa bila maji. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ athanĩte kũhamũrithio kwa arĩa othe megwatĩire mĩgũnda ya thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga mũbango wa thirikari nĩ kwambĩka tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi mĩgũnda-inĩ ĩno. Kwa watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Tukienda kujenga hospitali, unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Na watu wameenda kutengeneza titles ya ukora. Kuna watu wameenda pale wanajaribu kupanga mambo ya kugrab hiyo mashamba. Mimi nataka niambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevamia shamba ya serikali wamekwama pale waondolewe. Sisi tunataka kujenga manyumba, hawa wananchi wapate nyumba kwa bei nafuu. Mĩario ya President yũkĩte rĩrĩ governor wa Kiambu Kimani Wamatangi eriga gũteta nĩ kũremwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire kumana na mĩgũnda gũkorwo ĩgĩtahwo nĩ tũrĩa nĩme kaunti-inĩ ĩno.